Ukiringithania ihinda ta rĩrĩ mwaka mũhĩtũku, kaunti ya Laikipia nĩ ihotete kuongerera mũigana wa kĩgĩna kĩrĩa ĩrogotete na ciringi mirioni 840 makĩria, ũndũ ũrĩa ũkinyanĩirio nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri wa anyiti itemi, kwarahũrwo kwa mũrutĩre wa wĩra wa rũhonge rwa ũngania wa magoti na gũcenjio kwa bodi ya wandĩkani kaunti-inĩ ĩno. Kaunti ĩno irongoreirie kũngania makĩria ma ciringi birioni 1 irĩ ta igoti mwaka-inĩ wa kĩmbeca wa 2021-2022, ũndũ ũrĩa kũringana na gavana Nderitu Mũrĩithi nĩ wongerereku mũnene ũkĩringithania na igoti rĩrĩa rĩũnganĩtio mĩaka 2 mĩhĩtũku. This is an excellent performance for the first quarter, and it puts us in a very good place to be able to realize our target of slightly over 1 billion of own source revenue. Mwaka wa 2019 na 2020 nĩ ũndũ wa marũrũ ma mũrimũ wa COVID-19 kĩgĩna gĩkĩ gĩkagwo na ciringi mirioni 139, no mwaka wa 2020 na 2021 kaunti ĩno ĩkahota kũrogota kĩgĩna kĩa mirioni 840, na nĩkĩo kĩgĩna kĩa igũrũ makĩrĩ gũkorwo kĩrogotetwo kaunti-inĩ ĩno, no ũkĩringithania mĩeri 3 ya mbere ya mwaka ũyũ wa kĩmbeca wa 2021-2022, kĩgĩna gĩkĩ gĩkongerereka na ciringi mirioni 150, kĩrĩa nĩ wongerereku wa 47% harĩ igana ũkĩringithania na ihinda ta rĩrĩ mwaka mũthiru. The reforms that we've been undertaking in the public service, embracing of technology, as well as tangible translation of own source revenue targets to various departments within the county, including but not limited to infrastructure, water for production, and the Laikipia Health Service. Mũingĩ matũra-inĩ rĩu nĩ wanjĩrĩirie kũruta mawoni na mendekithia mao ma mũigana wa kĩgĩna kĩrĩa gĩtanyĩtwo kũhũthĩka mwaka wa 2021 nginyagia 2022 nĩguo maneanwo mbunge-inĩ ya Laikipia, na nĩguo nayo mbunge nayo ĩingĩrie mawoni macio ũgai-inĩ wa kĩgĩna gĩkĩ. Gũkũ magĩkĩrĩra gũcaria kĩmanjĩka kĩa ciringi birioni 3.3, kĩgĩna kĩrĩa gĩkũrongorerio kũgaywo nĩguo kũhotithia ahũri biacara kwarahũka thutha wa marũrũ ma mũrimũ wa COVID-19, ũndũ ũmwe na kũhũra njeki rũhonge rwa ũrĩmi na ũrĩithia wa mahiũ na ũgendi, iria nĩcio honge iria irĩhaga magoti